Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Aikari a Stombili kĩhingo njoro kũrũrũngana makuĩte mwĩrĩ wa mũndũ wĩrĩga kũragwo nĩ aici a mahiũ. Ma MCA amwe Kiambu kwarĩra njama ya kũhagũra gavana wa Matangi nĩ ũndũ wa gũtharara kwa ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ wa KU kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu kũrigita kansa ya nyondo na kũnina mũhatĩkano wa arwaru. Na kĩama kĩa UDA gwakĩrĩria kambĩini cia gĩthurano kĩnini wadi-inĩ ya Narok. Tariki nĩ 14 mweri-inĩ wa 10 na tũkĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ tu tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Amũkĩra ngeithi ciakwa harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa itoka cia bũrũri. Ĩno nĩ metha-inĩ ya mohoro marĩa maragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kilimani. Na ngĩkũririkania no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba nguhĩ ya ndũmĩrĩri nĩyo 2 2 4 8 8 na oho mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Na wathiĩ kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo tũkĩrĩ o kuo nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Na niĩ ngetwo Ikua wa Mboci. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ kũgĩte na njikaikanio nditũ gatagatĩ ka mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagendi na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale yeyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ ndereti ĩrĩa ĩrathũrima kana ĩrathũrima mũtũrĩre wa na mũrutĩre wa wĩra wa mũbango wa SHA. Nĩ thutha wa mũmbunge ũyũ kuorota minista Duale na kũmwĩra nĩ ararĩria amemba na kũmaira a kamĩtĩ ĩno, nake Duale agacokia kiuga ona Kibagendi ndabatiĩ gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo thibitarĩ iria iragwetwo nĩ Duale nĩ ikuruhanĩte na Kibagendi kũrĩa mbeca ikoretwo cikĩũrĩra cia SHA. Duale, mimi hauwezi nitisha. Duale, mimi huwezi nitisha. Me, I fear no one. Let's take the next This step. nonsense you're bringing to this country. Honorable, Mnaibia watu hapa. That's right. You should not be in this. Wewe unaibia watu. Waziri, Have a chair. Proceed. You cannot be chairing a meeting in parliament. And You are harassing our chairman, you are harassing members. Any other member. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? We don't fear you. We will write to the speaker. This gentleman should not be in this committee. I will be in this because committee. Of conflict of interest. I have Point of order. Point of order, Honorable Chair. Point of order, Honorable Chair. Let me take this. And I'm the last one to be intimidated. It is not in your place on how this meeting is conducted. Thank you, Chair. Now, go and read the what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature. Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But Chair, I agree with you. But where your committee member is conflicted. Proceed. Riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo mathaa-inĩ na mohoro-inĩ maitũ marĩa mangĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Tarai kuma kaũntĩ ya Baringo maugĩte nĩ maranyita mbaru mũbango wa President William Ruto kũrehe atongoria hamwe rungu rwa mũbango wa thirikari nyandandũku nĩguo gũthukĩra tabarĩra cia mũingĩ hamwe. Maugĩte nĩ makoretwo magĩtabania mahoya ma mwanya marĩa monete macokio thutha wa President kũnyitanĩra na ũrĩa ũrarĩ senator wao Gideon Moi, na atĩ rĩu mena matanya manene ma kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire ta gwetherwo mĩgũnda na kũhingũrĩrwo mĩeke ya mawĩra. We are supportive of the President of the Republic of Kenya. We want to say there's nothing like this two-term one. Those are just talking. Those are just languages. Those are just the people who are just enjoying the English language. Ruto is continuing. President Uhuru Kenyatta, before he retired, he set aside 10 billion. 10 billion to compensate the allies who faced these calamities and who are known. It was a matter of all the treasury to release the money and they dispersed as wanted. Na sisi tuko mgongo yake. Tuko mgongo yake pembe na pembe. Hatuwezi wacha. Tunapikia Ruto na tunaendelea kupikia. Sisi tuchoki sababu ni yeye tunaangalia kwa mbele, yeye ni president yetu ya Kenya. Tuombe nchi yetu pamoja na rais wetu ndio hata baraka ipatikane. Sisi Watalai tumepewa majina kwamba sisi ni watu wabaya, ni sababu wazungu walikuwa na sumbua sisi kusema tunaharibu serikali yao. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie na washughulikie Talai popote Kenya. Nataka tukusema Watalai ni watu wazuri. Aikari a itũra rĩa division Storm mbili wadi-inĩ ya Kĩhingo Njoro nĩ marokire gũtabania mĩrũrũngano ya gũtetia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio makĩria ũici wa mahiũ na njũragano. Mokĩrĩire kana marokire gũkuanĩra mwĩrĩ wa Amos Njogu Muogo ũrĩa ũrĩ ithandũkũ-inĩ ũrĩa woragirwo kiumia gĩthiru nĩ aici a mahiũ. Aikari aya rĩu nĩ merekeirie mwĩrĩ ũyũ kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Storm mbili makimenereria thirikari nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria ũici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu kiugĩte nĩ kĩrecũrania kũhagũra gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũremwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Matongoretio nĩ MCA wa Mũgũga Kamau Thuge. MCA aya maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kana kwĩrorera aikari a Kiambu magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka kumana na kũhagũka kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kũrĩ na ikuũ ciongererekete. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mathaa manini tu thutha wa mandagĩtarĩ gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kiambu makimenereria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ kwaga kũhingia ũiguano wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mandagĩtarĩ aya makorwo marĩ mũgomo-inĩ kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA maugĩte nĩ marecũrania gũtemania ndereti ya kũhagũra gavana wa Matangi. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ na kĩngĩtũma mũndũ aigue no arehe kinya ũhoro wa impeachment angĩkorwo muoyo wa mũndũ nĩ ũrora, tondũ ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ andũ andũ acio mangĩkua rĩ tũgathurwo nũ 2027. Koguo handũ mũndũ muoyo wa mũndũ ũrahutio, wĩ wa mũndũ mũgima, wĩ wa mũyuthi, wĩ wa mwana, ũhoro wa impeachment gũka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩritũhĩrwo nĩ kũ impeach mũndũ angĩkorwo nĩ araremwo nĩ kũgitĩra muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Mũgũga Kamau Thũmbĩ maugĩte gavana wa Matangi nĩ aremetwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na aikari a Kiambu nĩo maratangĩka. Kũngĩaga solution tũroiga within 7 days nĩ tũgũikara thĩ twaranĩrie twĩrane the way forward. Ona kũngĩkinya handũ toguo kũrerwo atĩ no twandĩkĩre kinya president tũmũ petition atĩ health sector thĩinĩ wa Kiambu tondũ nĩ ĩronekana tũrakinya handũ tũkahana twaremwo, the national government ma take over. Ona kĩrĩa kĩratũmakia mũno na gĩgatũrakaria mũno nĩ kuona gavana akĩnyũrũria aikari a Kiambu agĩthiũrũrũka akĩũragia atĩ tũburi tũrĩa ciana cirathikirwo twĩha. Reke ngwĩre gavana, mwana wa mũthenya ũmwe kana mwana mũnini okorwo ndũĩ, tondũ rĩngĩ ũthiaga private hospital, matigagwo thibitarĩ. Mwana angĩtiga mũciari wake, mwana mũnini wa gũciarwo atigagwo thibitarĩ. Koguo wenda kũmenya tũburi twa ciana tũu Kũrĩa cirĩ thiũrie ndagĩtarĩ aku. Makiuga mbunge ya kaunti ndĩgwĩtĩkĩra mĩoyo ya aikari a Kiambu ĩgucanĩrio nĩ ngavana na mandagĩtarĩ marĩ mũgomo. Na ningĩ kĩeha gitũ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we Wamatangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wamatangi nĩ tũgũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ gavana wa Kiambu muoyo wĩna bata, gavana wa Kiambu we no ũhote gũtwara mwana waku private hospital na kũrĩa guothe ũngĩenda kũmũtwara, no kũrĩ andũ arĩa matũthurire andũ aingĩ matangĩhota gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa private hospital. Koguo tũgagĩkũria gavana ũnyihe hanini, wĩikũrũke thĩ hanini, na inyuĩ marigitari the same mũikũrũke thĩ hanini, mũgĩe na kwaranĩria. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ kũrĩ na kĩagago itũũra-inĩ rĩa Kainũku gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Turkana thutha wa mũndũ kũũragwo hĩndĩ ya ũici wa ng'ombe. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ministry ya ũgitĩri ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kũnina ũici wa mahiũ na kĩronda gĩkĩ kĩroneka o gũthiĩ na mbere gũtherema. Vijana, habari ya vijana. Mahali tumelala tumeshinda mpaka leo asubuhi. Risasi kila kona ya Lorogon. Utashindwa huko dunia gani? Tuko Kenya ama tuko Turkana ama tuko Gaza ama Afghanistan koryalwa yekhe. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Turkana nĩ atĩ ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ nĩguo rĩheane mwerekera igũrũ rĩgiĩ mũgomo wa arutani a university ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe Beatrice Inyangala augĩte nĩ mekũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa mahetwo nĩ commission ya mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ ya SRC. Arutani a university marauga thirikari ĩrĩ na thirĩ wao wa ciringi birioni 7.9, no nake Inyangala arauga SRC ĩkinyanĩirie marĩhi ma ciringi mirioni 624. Members of the university committee died, or they were all sacked, or what happened? No wonder they are looking for now accurate and true. Moja, I'm seeing one here. Let me read so that you see. Urgent review of arrears, payment, and computation under the 2017-2021. This is dated today. And now they are telling them now to give accurate, which means they have been feeding the public with inaccurate data. Another one is also here. Oh, it's the same one. Oh, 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 oh. What I want to tell our members, River Nile must reach Mediterranean Sea. And it will reach. In 2008, the same culprits stole our 3.9 billion. And they were saying how they paid the total 7.8 billion. At long last, we got our money. Even this one, we will get. This is the message to WASU members and the KUSU members. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ makiri a arutwo a university megũthiĩ na mbere na gweterera thutha wa mĩario gatagatĩ ka arũgamĩrĩri na ministry ya gĩthomo na atongoria a ciama cia aruti a wĩra kũgũtha ihiga rita o rĩngĩ Rĩrĩ mũgomo ũyũ ũraingĩra thikũ ya 30 kĩama kĩa UASU KUSU na KUTHEA maugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma macoke wĩra o tiga thirikari ĩkinyanĩrie ũiguano wa mwaka wa 2017 nginyagia 2021 wa kũmarĩha ciringi birioni 7.9 iria nĩ cia thirĩ. Mĩario yao ya thikũ 3 ndĩna ciara maciaro ona thengia wa ministry ya gĩthomo Migos Ogamba kuga nĩ mekũiguithanĩria rĩrĩ ya arutwo marĩ nduma-inĩ. As members of the University Academic Staff Union, KUSU and KUTHEA, we don't negotiate for sustenance of CBS. That is the responsibility of the government. What the committee also established, that 200 million had been released to universities. And the universities never disclosed to us that they had received 200 million for this CBA. The verification of the 2017-2021 CBA implementation confirmed the outstanding balance of 7,774,630,444, which is less 200 than the figure initially indicated by the unions. And I want to say that we realized through audit that universities had received additional 200 million, but they never disclosed this figure to the unions. Therefore, if you add 7.7 billion plus 200 million, it confirms our figure of 7.9 billion that we are owed. Yes. Yes. This is the message to the whole country. Yes. The strike is going to continue until don't get 7.9 billion. Na tukiuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa kĩama kĩa UDA nĩ gĩthiĩte na mbere kwagĩrithia kambĩini cia ithurano nini ciũkĩte kaunti-inĩ ĩno, ahũranĩri makĩũria aikari na atongoria kũgacĩrithia thayũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akĩhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya Narok Kanyinke Ole Kudate ũrĩa ũtanyĩtwo kũhiũkia ũtongoria wa baba wa Lucas Kudate thutha wake gũkua mwaka mũthiru. Kahinda-inĩ o kau munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Narok nĩwe Lea Ntimama nĩokĩrĩire atongoria a mwahũ wa UDA arĩa mareherania na kambĩini cia ithurano ici. All the members of parliament are present. All other people who matters in UDA are present. Why is it only Governor Ntutu who is supporting in that level our UDA candidate? Hiyo ifikie kwa party headquarters. Tunaomba kwa nisani yenu ya kwamba tumpee huyu kijana wetu ambayo anaitwa Kanyinge Kudate. Yeye ndio tumepea apeperushe bendera ya UDA. Na nyinyi wakaaji wote, kwa sababu ya ile amani nimelete, nataka kuwaomba tuhakikishe ya kwamba siku ya tarehe 27 Novemba mwekee kura ili tuende tuchague awe MCA wetu aweze kuendelesha pahali baba yake ameacha. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arugũrĩtie macini 80 cia kĩrĩu cia gũthima mĩrimũ wa TB iria irerĩkana iraihũthagĩra ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũĩkaine ta AI nĩguo kũhũra mbica na gũthũrima mĩĩrĩ ya arwaru kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Akĩrugũria macini ici arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa KEMSA, Duale augĩte nĩ igũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa TB ũrĩa kwa ihinda iraya ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nene ya arwaru. Ũtaaramu wa AI ũrĩa ũrahũthĩrwo macini-inĩ ici ũrerĩkana gũkorwo na ũhoti wa kũhũra mbica na kuona dalili cia mũrimũ wa TB ona mbere ya ũtuthũkĩte na kwĩhĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ o hamwe na kũnyihia thogora wa ũrigiti. Technological revolution, the 80 AI-enabled digital X-ray machines we are flagging off today will bring diagnostic closer to the grassroots, enabling TB detections even in a very symptomatic cases and supporting diagnosis of other lung diseases. In the global TB report of 2024 by WHO, it affected nearly 10 million people globally. And it is the single largest cause of mortality from any infectious agent, more than double the cases of HIV. And therefore, the launch of these digital X-ray machines and the guidelines, which will ensure that we have a uniform way of management of TB and other lung conditions, then will be a big leap forward. TB is also uniquely associated with poverty and marginalization. And as a country, as we forge ahead with universal health coverage, it is imperative that we leave nobody behind. And therefore, these machines, which are going to far-flung facilities all over the country, will bridge that gap. Na tũgĩtigana na icio ciĩgemaine na ũrigiti nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria o hanini ĩndĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine haziivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha nikushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza. Jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial star 811 star 707 hash to get Trust the Process as your skiza tune. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ girigiri ĩrangaranga, na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria nĩ kũiya raia. Mũndũ akiraga akauga ũmũthĩ ndingĩrarĩra, andũ mena irio mũgũnda, ũgathiĩ ũkenja tũnini twa mũthenya ũcio ũkarĩa, rũciũ ũkauga ndingĩrarĩra. Nginya ũici wa karamu wĩkuo, nginya andũ mena mbeca na andũ mathomete mũno, ti kwaga gũthoma kũratũma andũ maiye, ti kwaga indo kũratũma andũ maiye, ona andũ athomu maraiya na tũramu. Tũngĩhingĩrĩria ciana ici na kũrĩa nja rĩ, megũikara matuĩrĩirwo matua atĩ tũrĩ oru. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Arĩmi a kahũa kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma marenda thirikari kũrũmbũiya mateta mao igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma thĩ, wagi wa ithĩi cia kahũa na oho thogora wa igũrũ wa bataraitha. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩa mathomo mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, maugĩte oho mationete thirikari ya kaunti ĩno ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩgwete na ti kaingĩ mokaga kũng'etio nĩ maabithaa a kuma ũrĩmi-inĩ. Tunaomba tafadhali watupatie PI plot na alafu watujengee factory. We imagine we are using hand pulpers. Hand pulpers kupulp kahawa. You can imagine how much time we shall spend. Uko na magunia 5, uko na magunia 7 and you are using a hand to pulp your coffee. Kama Coffee Research tumekuja hapa siku ya leo ili tutangamane na wakulima, tujue zile changamoto ambazo wanapitia na pia kuwaelimisha kwa zile mambo ambayo wanafaa kuyafuata ili waweze kupata mazao bora. Changamoto yetu ambayo tunapitia kwa kahawa ni kupata tu mbolea ya kutosha, sababu pesa saa hizi imekuwa ngumu, hauwezi lisha kahawa yako vile inatakikana. Zaidi sana hata spray ndio shida sana. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ũiguano wa gũcokereria wĩra thutha wa mũgomo wa mĩeri 2 ĩrĩa twarĩrĩirie gwĩkururia kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio. Mwandĩki wa kĩama kĩa atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Isiolo nĩwe Martin Muse augĩte mendekithia mao marĩa maracũngĩrĩirie kana nĩ merĩgĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti arĩ hamwe na kwandĩkwo kwa atungati a arwaru nĩguo kũhinyia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ kwambatĩrio ngathĩ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Essentially agreed on a lot of issues that all your concerns will be undertaken, subject to the reconstruction of files where we have given the time frame, the conclusion of the budget case which is in court, and essentially and finally, since now we have political stability, it will take gradually shorter time to conclude these matters. I encourage all the nurses and all our workers to do their duties diligently and offer credible service, because the public service will consider their issues. And imekaa muda hii kwa sababu budget ilikuwa imeshikiliwa na the key factors zile ambazo walikuwa wana demand sana, walikuwa na demand shortage, walikuwa na demand promotion na redistribution. Kupitia kwa chairman wa Public Service Board, kupitia wa CS, kupitia CEO, tumeketi tumeongea, wamesaini hii ambayo tunaita return to work formula. Return to work formula ambayo imekuwa appended signature na all the stakeholders. So kuanzia sasa, kwa sababu watu walikuwa wamenyimwa, watu hospitali walikuwa wamenyimwa haki yao, kwa sababu denial of health services is a very dangerous sector. Wamepewa kuanzia sasa 24 hours watakuwa wamerudi kazi wote. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ ayuthi kĩama-inĩ gĩa KANU nĩ meheranĩtie na kĩhiko gĩa kĩũteti gatagatĩ ga kĩama gĩa KANU na kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA nĩ kũrũmĩrĩra ũiguano wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi na President William Ruto. Makĩorota Gideon nĩ kwaga kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ũseneta wa kaunti ya Baringo. Ayuthi aya makiuga itua rĩrĩ rĩtirakinyanĩirio hatarĩ na uge wao. Ayuthi aya oho nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga mũbango wake nĩ kũhehenja ciama cia ũteti bũrũri-inĩ nĩguo kwage wa kũruta wathani wake mahĩtia. Oro rĩrĩ wathani ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ. Ayuthi aya magĩtĩtĩrithia atĩ o gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo thiriti na kĩama kĩna atongoria maragarara ihoto cia ayuthi a bũrũri ũyũ. Na tũgĩtigana na icio cia ũteti nĩ atĩ mĩciĩ ya ciana iria itarĩ ũhoti mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ yanjĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kwĩrũgamĩrĩra makĩria kĩmathomo, makĩria thutha wa ũteithio ũrĩa maronaga kuma Amerika kũrengwo. Robert Veronica ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩciĩ ĩno augĩte kwaga kwa ũteithio ũyũ nĩ gũtũmĩte ciana nyingĩ ikorwo cirĩ hatĩka-inĩ ya wagi wa mabataro mao ma o mũthenya, na mĩciĩ ĩno ya ciana ĩrorete kũremwo gwĩtiria. Aikari a matũũra marĩa marigicĩirie mĩciĩ ĩno nĩo maramateithĩrĩria kwĩhanda. We really wish, and not only let's not people think that we only depend on foreigners or the European nations, even the Africans. I'm quite sure the Africans who are also able and they can chip in a way. We are ready to get support from anyone as long as it's for the best interest of the child. Today we are here at Mama Nakuja Children's Home just to give a hand, a helping hand for these kids who are here, who have been affected by different issues from their families, and they are here because of the issues that are affecting each and every one of us, especially the global issues. We have hundreds and hundreds sponsors in Italy, just normal people like me and you, they are giving money. But when the people are so afraid because there are war, so na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa matũũra ma Dagoretti ya mũhuro nĩ magunĩkĩte na mathomo ma ũrĩa mangĩkinyĩra kĩhoto kĩao oro hamwe nĩ gũthathaũrĩrwo gatiba ya bũrũri. Mũingĩ kuma mwena wa Ngando nĩ ũteithĩrĩirio nĩ mawakiri matiganĩte na gũthomithio maũndũ matiganĩte ta wĩgwatĩri wa mĩgũnda na ũheani wa mawĩra bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũrakinyanĩirio nĩ mawakiri makĩnyitanĩra na tabarĩra ya Inooro TV ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Aikari a matũũra matiganĩte Dagoretti ya mũhuro mekinyĩtie gũthomithio ciĩgiĩ watho na ihoto ciao, aingĩ ao magĩtarĩria ũrĩa mananyamario arĩ hamwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ kana rĩrĩa moete marũni. Kuna wakati unaenda kuuliza kazi, unasikia hata kuna kazi mtaani ama kuna kazi nyingine imetokelezea mahali. Ukifika unaambiwa kwanza wanaona jina, unaitwa nani? Kama mimi ni Mjaluo, tushaandika jina hapo, unaambiwa we enda utarudi siku fulani. The following day ukirudi unaambiwa tena ka another month. Ukirudi unapata wenzako wameenda, we umenini. So hapo niliona changamoto, na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Hatujajua vile tunaweza fuatilia hiyo kisheria. Maybe mtu alone anakuja anakutishia, anakupeleka kwa chief. Sasa wewe pia unakuwa muoga. Wakiri Stephen Bogwa akiaria mĩcemanio-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩrarĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ watho, augĩte gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gũthutũkanio rĩrĩa aretha wĩra. Mundu athii ku apply wira akirwo we ti wa community ino kana we ndumite we ndwaragia mugambo uyu we waragia lugha ino, so ugakora nduraheo kanya ga kuruta wira, especially mawira maya ma thirikari me guku matura-ini. So ni wega atongoria aitu na even our leaders wherever they are mamenye ati Gukorwo mundu agithii akidiscriminate mundu kana kuma mundu chance ya kuruta wira ucio ni guthii mugaru na gatiba. Na kuona matura ma Dagoretti ni makoretwo makigumirwo ni ngucanio cia migunda gatagati-ini ga thirikari na muingi, thirikari ni yuritio kuhuthira makinya maria magiriire riria irenda kwigwatira migunda ya andu kiumbe nigetha kwehereria muingi mitangiko. Thirikari kona something called power ya gwika compulsory acquisition, ati ona mugunda wi waku wi freehold ona wi kuria uri no yoke ikuhe proposal ni kuoya no bata ni kurihe. Riu koguo I think makayo manene kumenya atiriri thirikari no nirabata kuriha a Kenya na nirabata kuriha aikari itu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngando Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa KU ugĩte ũrahũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu harĩ kũrigita arwaru a kansa nĩgetha kũhũrana na namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ na mũno makĩria kansa ya nyondo. Nĩ ũtaaramu ũkĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gwĩcũrania na gũtambia ũmenyo wĩgiĩ kansa ya nyondo mweri ũyũ wothe mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩria gũthimwo. Moses Ngigĩ arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya 7,700 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga o mwaka thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Na nĩguo kũhũrana na ũgwati ũyũ, abithaa mũnene wa thibitarĩ wa KU nĩwe ndagĩtarĩ Zainab Gura arauga nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũrigita kansa makĩhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Ũhoro wa technology iria ciroka igũrũ na icio tũkuwa nĩcio ciĩtagwo precision technology. Icio rĩu ciroka mũno, na precision technology nĩ kuga we nĩ ũgũthondekwo kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhuana. Okorwo nĩ genetics ciaku, okorwo nĩguo mwĩrĩ waku ũrauga, ĩgũkorwo ĩ tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ, onokorwo mwĩna breast cancer ya ũndũ ũmwe nĩ ũgũthondekwo na ndawa iria cigũkonainie we. Oho arigitani aya nĩ morĩtie Akenya gwĩtĩkĩra gwĩthũrimaga na gũthiaga gũcekwo mahinda kwa mahinda nigetha kwĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. So nowadays we don't do one thing for any patient, we tailor the treatment, and this is what precision medicine is. Ndagĩtarĩ Daniel Ojuka akĩrutĩra anyui a njohi na thigara mũkana akiuga nĩ ũcũngagĩrĩra gũtamba kwa mũrimũ wa kansa. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor, as well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukiuma Ruiru nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũrana mbeũ cia mathara nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kwehereria arĩmi hathara ĩrĩa matũnganaga nayo thutha wa kwenderio mbegũ cia mathara na citakinyanĩirie ikĩro. Maina wa Kĩhara nĩ aratũhinyĩria ici. Mwaka ũyũ arĩmi maugĩte nĩ mwaka wa irathimo kumana na ũtonga wa magetha mao marĩa marĩ mĩgũnda-inĩ. Gũkũ thirikari nayo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe ĩkiuga ũingĩ wa magetha maya umanĩte na mbara ĩrĩa mambĩkĩte ya kũhũrana na mbegũ citakinyanĩire ikĩro, o hamwe na mĩbango ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mbegũ njega na kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haichakuwa imefunja rekodi miaka karibu 3 Hii ni ya ine imefunja rekodi zaidi. Gũkĩrĩ o ũguo thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩtia mbegũ kuma mabũrũri ma na nja, makiuga mwaka ũyũ kambuni ya Kenya Seeds nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka mbegũ cia kũhanda maita merĩ ma iria igũragwo nja wa bũrũri nĩguo kũnyihia ngarama na oho gũkũria iganda cia thĩiniĩ. Utafiti mpya ambao tulifanya kama Kenya Seed Company na tumepata mbegu ambazo zinaweza kustahimili shida hiyo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hivyo mashida mbalimbali ambayo tulikuwa nayo tumeweza kupanga vizuri na tumeweza kupata mbegu ambayo inatosha. Kwa hiyo miaka 2.5 kwa sasa hivi katika nchi ya Kenya tuna mbegu ya kutosha nchi yetu vile tumesema, na tuna mbegu ambayo inapaki inaweza kusaidia sehemu zingine. Arĩmi nao nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũciarithia wa mbegũ ici nĩwoneka gwa kahinda karaya nĩguo magatiga gũtangĩka nĩ wagi wa mbegũ o hamwe na ngarama ya igũrũ ya iria ironeka, makiuga gwĩka ũũ nĩguo kuongerera maciaro na ũguo kũhũrana na thĩna wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Kulingana na vile harvest itakuwa imeiva, we are likely to get almost 44 million kilos. And we are ensuring that quality is maintained. Oho arĩmi maugĩte mamwe ma mathĩna marĩa matũnganaga namo nĩ gũthũka gwa barabara, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ũguo kũnyihanyihia faida yao. Mwaka huu mahindi imefanya vizuri, ijapokuwa upande wa transportation pia ni changamoto, pia mvua ni mingi. Hata kama mimi saizi mahindi kwa shamba bado iko. Kwa hivyo tukileta mahindi hapa tunapata raini ni kubwa. Mwena-inĩ wao anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ matũgĩire thirikari nĩ ikinya rĩrĩ, makiuga rĩngĩkinya Kenya nĩyo ĩngĩtuĩka mwĩhoko wa magetha ona nginya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kutokana na ukosefu wa mbegu ya kutosha katika nchi ya Kenya, ukiwa na quality mzuri na hauna mbegu ya kutosha, wanabiashara hushi wanaleta mbegu fake seed. Kwa hivyo vile tumepanga mbegu ya kutosha katika nchi yetu ya Kenya na kupanga namna kukabiliana na wakora hawa, tumeweza kuzuia mbegu, tumeweza kuzuia ukarabati na uhalifu wa mambo ya mbegu kushi. Gũkĩrĩ o ũguo thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũtabania mathomo kũrĩ arĩmi nĩguo kũmenya mbegũ iria itakinyanĩire ikĩro, ĩgĩtanya kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wakinyanĩra bũrũri ũgakorwo ũrĩ na wĩyathi wa irio gũkinyĩria mwaka wa 2030. Naweza kusema kwamba tunawahimiza wakulima wetu waendelee kuhakikisha kwamba mbegu yenye wananunua wanachunguza kuona kwamba iko na hiyo stika ya KEPHIS ambayo una scratch na unatuma kwa namba 1393. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho Maina wa Kĩhara. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ atwarithia nduthi matũũra-inĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kwĩgwatĩra marũa ma ũtwarithia wa nduthi nĩmo license o hamwe na ma insurance kumana na gũkorwo matũũra-inĩ ti kaingĩ gũkoragwo na maabitha a borithi a traffic, na nĩ kumana na ũũ makĩria ma atwarithia 600 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mahetwo mathomo cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a taũni-inĩ ya Maragwa. Mwena wa Wathiani Kamahoha nĩkuo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa marĩkĩtie gũthomithio na kũheo marũa ma license kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa macemanĩtie. Haha magĩtũtarĩria moritũ marĩa maragerera na mũthako wa nyau na mbĩa wa gwĩthema maabitha a trafiki na oho moritũ ma thũgũrĩ ĩno ya nduthi. Nguogera kanga ngũkeno na kabati kana rĩrĩa ndarĩma ngaumĩria indo ciakwa kũrĩa makongo na wĩteithie. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ mheshimiwa witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe license rĩrĩa tũrathiĩ barabara tũtige gũthiĩ na guaya. Murang'a ndũngĩrathire nĩ ũndũ wa borithi na nginya ona kũingĩra nginya Keno ndũngĩrathire, no kwa rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyita driving license na rĩu ndona nĩndĩhotaga gũthiĩ nginya Thika. Ũngĩhutio nĩ ngari kana ũhutie ngari ya mũndũ ende gũkũbitina, kĩũria kĩa mbere nĩ license. No rĩu nĩ ndĩrakoragwo ndĩna guoya ona kumĩra kũndũ ta kũu highway-inĩ, no rĩu tondũ mheshimiwa nĩ atũreheire gĩthomo kĩa free nĩgetha tũheo license, ũmũthĩ ndĩrakena tondũ ndĩnayo. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akiuga thengia wa mũbango ũyũ no kũrĩ na anake na airĩtu mararũgamĩrĩrwo kothi nguhĩ. Haha ningĩ akĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa thirikari nene wa Nyota wa gũkĩria andũ ethĩ matũũra-inĩ. Kĩgĩna kĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ 8.5 million kũmathomithia, na ngeciria ĩyo nĩ empowerment njega Kũrĩ sector ya ayuthi, nao ayuthi angĩ na airĩtu nĩ tũkoretwo oro nao tũkĩmahe short courses, na mũno mũno tũkahũthĩra Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ĩno ya Nyota ĩroka ĩkanyitana na ciana iria ciraima thĩinĩ wa TVET, na ĩgacoka ĩgatwera aya me gatagatĩ-inĩ ma dropeire primary na secondary makagĩa na mwĩhoko, nĩgetha tũrute ayuthi rũgano-inĩ rwa unemployment, megute kũnyua bangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wathiani Kamahoha, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ President wa Madagascar Andry Rajoelina nĩ orĩire bũrũri-inĩ wa Faranja thutha wa maabitha a mbirarũ kũnyitanĩra na andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ũtongoria wake. Mĩrũrũngano ĩyo yanjĩrĩirie tarĩki 25 mweri wa 9 mwaka ũyũ, andũ ethĩ magĩtetia ũtongoria mũru. Tarĩki 25 mweri wa 9 nĩrĩo andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z maumũrũrũkire mĩkĩra-inĩ ya barabara mũciĩ wa Antananarivo, Madagascar. Maumĩrire mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio magĩtetia ũnyihu wa maĩ na thitima kũraga kaingĩ, ona mũingĩ ũkĩrĩhaga marĩhi ma o mweri. Gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano ĩyo gĩacokire kwarama na kũhutia President Andry Rajoelina, gũgĩtuĩka ũtongoria wake ti mwega na ndakoretwo agĩtereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire, makĩmũgwetania na ungumania na kwaga kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa mbirarũ cia bũrũri ũcio nĩ ciumĩrĩte barabara na kũnyitanĩra na arũrũngani na kũmagitĩra, magĩikĩrio ndogo ya gũita maithori nĩ maabitha a borithi. President wa tene wa bũrũri ũcio Marc Ravalomanana nĩ ũmwe wa andũ arĩa onao maumĩrĩte kũnyitanĩra na Gen Z mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Atarĩ na mbirarũ rungu rwake, President Rajoelina nĩ orĩire bũrũri-inĩ wa Faranja akĩhũthĩra ndege ya mbirarũ ya Faranja kuma Madagascar na gũtiga bũrũri ũcio ũtarĩ na president. Ithenya rĩu rĩkũihũrio nĩ mbirarũ nginya rĩrĩa gwakorwo na gĩthurano. President Andry Rajoelina ũrĩa warĩ DJ atuĩkire president thutha wa Marc Ravalomanana ũrĩa warĩ gĩturwa-inĩ kĩu kweherio nĩ mbirarũ. Mbirarũ oro icio nĩcio rĩu ireganĩte na ũtongoria wake na kũnyitanĩra na arũrũngani a Gen Z mĩrũrũngano-inĩ yao. Rajoelina acokire kũhotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2018, ona gũtuĩka mũng'ethanĩro nĩ wang'athĩirie gĩthurano kĩrĩa gĩacokire gũtabanio mwaka wa 2023. Bũrũri wa Madagascar ũrĩ andũ mirioni 32 na wonire wĩyathi mwaka wa 1960. Mbegũ ya mũrurumo, hinya na uge wa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z yahandirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka wa 2024 rĩrĩa kwagĩire na mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio, na rĩu mũrũrũmo ũcio ũthiĩte mabũrũri-inĩ mangĩ thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Nepal, Morocco, Ivory Coast gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Na rĩu tũgĩcokia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ Josephine Wambui acokete kĩrathi thutha wa mĩaka 20 kuona ndagĩire mwene wa gũthiĩ kana mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa kanana. Gũcoka gwake kĩrathi arauga nĩ kĩroto gĩa kwenda kũnyotora nyota wa gĩthomo, na rũgano rwake arenda rũtuĩke mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo maremirwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Josephine Wambui ategete matũ make igana kwa igana arĩ kĩrathi magĩthoma mathomo ma mathabu. Kũrĩ Wambui gĩkĩ nĩ kĩroto kĩrahinga tondũ acokete kĩrathi gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary thutha wa mĩaka 20. Niĩ gũcoka gwakwa gũcukuru nĩ Ngai gũcokia ihoya, na nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa chance yonekanire ngĩcoka, tondũ nĩ ũndũ ndatũrĩte ndĩrirĩirie gwĩka. Rĩrĩa chance yokire nĩ gũkena ndakenire, nĩwona, tondũ nĩwona ta thaa ici ũguo na rĩu ndĩrathoma na ciana ciakwa, tondũ kwanza na tũreka kĩgeranio na mwana wakwa wĩ form 4. So niĩ gwakwa nĩ gĩkeno, Na nĩ gũkena ndionire gũconoka na ndigwo na ndimakaga na nĩkĩo nginya kĩratũma one nginya rĩu ona no njarie haha tondũ niĩ gwakwa nĩ ihoya rĩcokie nĩ Ngai. Acokete cukuru kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arathoma gĩthomo kĩa andũ agima na muoroto wake nĩ gũgathiĩ university athomere mathomo ma ũtarani. Thĩinĩ wakwa ndĩna kĩheo gĩa nĩ ngoragwo na kĩheo kĩu gĩa kwarĩria andũ, kũ encourage andũ, kũmĩrĩria andũ mũno. Rĩu ngona atĩrĩrĩ ingĩcoka cukuru rĩ nĩ ngũwĩka na knowledge ya nginya gĩthomo. No menya no ũkorwo wĩna kĩheo no rĩu ndũrĩ na hena maũndũ ũtoĩ tondũ ndũgereire gĩthomo. Wambui arauga atĩ kũrĩ na maũndũ ma mũtũrĩre wake marũgamĩte no kũringana nake mũndũ ũtarĩ na gĩthomo nĩ aiguaga atakinyanĩire. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo wona wakorwo thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũĩ ndwendereire na gĩthomo rĩ, ndũkoragwo na confidence. Ona wathiĩ mbere ya andũ rĩ, ndũiguaga wĩna no ũguo mũndũ aiguaga atĩ no ndũgame mbere ya andũ njarie ndĩna ndĩrũgamĩtie ũguo na confidence, nĩ ũiguaga ũtarĩ tondũ nĩ thĩinĩ waku at the back of the mind nĩ thĩinĩ waku atĩ hena ga stage itahĩtũkĩire. Rĩu ũkona nginya ona ndatoĩ rĩngĩ kũruta point yakwa ngĩarie na andũ rĩ, ũkona to ũtekuga ũndũ wĩna you know. Rĩu koguo challenge ĩyo ya gũkorwo ũgĩthiĩ kũ interact na andũ, kwananĩria na andũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ ũkaigua tu hena kamũgambo karakwĩra no menya ndwarĩkirie. Kamũgambo kau nĩ kagiaga mũndũ mũno na nĩ gatũmaga mũndũ nginya ũkaga gũkorwo wĩna gĩkeno gĩkinyanĩru. No gũcoka cukuru mũndũ arĩ mũgima gũtikoragwo na ũhũthũ, kaingĩ mũndũ akĩhingwo maitho nĩ marĩa andũ mekuga, no Wambui aratarĩria kĩoneki kĩa mũndũ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũmũtongoria. Rĩrĩa wagĩa na vision njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũgĩaga na direction hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩka ũndũ kana kũ achieve ũndũ, amba ũgĩe na amba wone mĩaka ĩroka na we na wĩyũrie atĩrĩ, mĩaka-inĩ 10 ĩrĩa ĩroka rĩ, ngenda gũkorwo ndĩkũ. Njuge ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga ngorwo ndĩ kĩrĩa ndĩ motivated mũno gũbuatĩrĩra na kũgĩa nginya ona na discipline, tondũ ũhoro wa gũka ũikare kĩrathi kĩu kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10:30 Monday nginya Friday, it's not an easy thing. Ingĩkwĩra ũke ũthome nigetha nginya ũrute kĩũndũ nona gĩ feeling kĩu wĩiguaga ndiathomire, ũka tu ũkĩrute ta makana no ta rĩu nona gũkũ gwitũ ta rĩu twĩkaga na mĩaka 2, o mĩaka 2. Niĩ ndonaga wĩ ihinda rĩnene mũno, no thaa ici ũguo nona tũtigĩtie thikũ 38 twĩke kĩgeranio nona. Na tũgĩũka last year tweciragia nĩ thabarĩ ndaihu, na nĩ ma ti thabarĩ nguhĩ tondũ gũcokanĩrĩria mĩaka 4, mĩaka 2 ti ahũthũ. No ingĩkwĩra atĩrĩ, ũka ũrute gĩ feeling kĩu gĩa kũigua tota manĩnjire totahotire. O ũrĩa thikũ iratirũka mwerekera-inĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE, Wambui arauga ngoro yake nĩ ĩiganĩire nĩ kũmenya nĩ arahingia ũndũ atũire erirĩirie kwa ihinda iraya, na kĩrĩa kĩmũkenagia ona makĩria nĩ gũkorwo na bamĩrĩ ĩramũhe hinya, na ona makĩria agakorwo atĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake nĩ rũkũhe mũndũ ũngĩ hinya. Yani I'm so happy, yani ngenete tu. No mũndũ akenagĩra maũndũ, ndĩigua ndĩna gĩkeno tondũ hena maũndũ maingĩ marĩa ndeciragia nĩ njũĩ nona na kumbe ndioĩ. Hena maũndũ maingĩ unlearnĩte, yani hena maũndũ marĩa ndeciragia mekagwo ũguo, woka cukuru ũkamenya tiguo ũguo ndeciragia, tiguo kũhuana. Rĩu koguo gĩthomo nĩ gĩa bata na nĩ gĩtũmaga ũkagĩa na ũkaruta, reke lack of a better word, hena ũrimũ umaga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthomaga, hena kaũrimũ gathiaga gakiumaga. Ciana ciakwa rĩ, first of all nĩ manjĩraga, "Mom, I'm so proud of you." Nĩ makenaga mũno kwanza hĩndĩ rĩu no mende na ciana 2 high school ũrotũkora tũgĩka rĩu revision nyũmba, tuikaraga ũguo mabuku maihũrĩte metha ũũ, and nĩ makenaga tondũ nĩ manjĩraga, "Mom, I just like what you're doing," na nĩ ngenaga ona niĩ tondũ onao nĩ mangenagĩra. Then mũthuri wakwa nĩ akoragwo very supportive, very supportive husband, tondũ o ũguo ndĩna courage ĩyo ya gũthiĩ na kĩrĩ na kwĩyũmĩrĩria rĩ, no nginyaga handũ ngaigua nĩ ndĩranoga, nona no nginyaga handũ ngaigua nĩ I'm tired, ndĩ mũnogu, no nĩ okĩraga o rũcinĩ akandirikania, "Ririkana, ririkana ugire nĩ ũgacoka na ũririkanage harĩa ũrorete na kĩrĩa ũrenda kũ achieve." Wona njĩra ũguo ngaigua nĩ ndagĩa na kĩ nĩ ndagĩa na hinya wa kwenderea. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Josephine Wambui, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Ũcio agĩtũririkania atĩ gĩthomo nĩcio hingũro kana cabi, tikĩũĩ kana nĩ gĩgĩtũire kĩrĩ o cabi kana nĩkĩo kuburi. Ĩnĩ twambe tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũke rĩu tũrore ciĩgiĩ mathako, njamba cia mathako nacio ũrĩa cirakĩgarĩka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia nĩ aramenyithia akenya othe atĩ Mũkũrwe-inĩ KMTC nĩ ĩthiĩte kũhingũra mĩrango tarĩki 21 mweri ũyũ wa 10. Kothi iria iraheanwo thaa ici nĩ health assistant, kothi ĩrĩa ĩratwara andũ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja, na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy nĩ ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mũkũrwe-inĩ na Kenya yothe nĩ marorio meyandĩkithie wiki ĩno ĩtanathira, tũgucie Mũkũrwe-inĩ na Kagucia. Wĩra nĩ kĩhinyio. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rĩu ngũnyite ũgeni kĩreka-inĩ ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ itanya-inĩ rĩa gũkũria mathako na iheo itiganĩte itũra-inĩ rĩa Joska kaunti-inĩ ya Machakos, thukuru wa St Philips nĩ ũthondekete kĩharo gĩa kĩrĩu na kũndũ gwa gũtubĩra nĩyo swimming pool iria irĩ na ikĩro cia kĩmabũrũri na iria ihũthĩkaga nĩ athaki kuma na mabũrũri nginya manja. Iharo ici irugũrĩtio nĩ barũthi wa bũrũri wa Slovakia gũkũ bũrũri-inĩ wa Malos Mitrik ũrĩa ũteterithĩtie mĩbango yao ya gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri harĩ ũkũria na wa iheo cia mathako ngũrani. Kĩama kĩa etubĩri gũkũ bũrũri-inĩ makiuga rĩu athaki ao nĩ mona kũndũ gwa gũthaganagĩria meharĩrĩria mao mbere ya macindano oro mothe ma gĩbũrũri. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga iharo ici nĩ ihingũrĩirwo mũingĩ. You cannot have education without sport, because sport is not only about physical skills, but it's also about discipline, it's also about teamwork, and also respecting each other. We don't have very many standard pools in the country, but looking at the facility that we have opened here today is a standard pool, semi-Olympic, which is 25 meters, and this pool will be able to host county events as well as the national events, because our goal as the National Federation is to devolve the sports to various counties. This staff and the swimming pool are not only facilities that are going to benefit St. Philip Neri learners. We are opening our doors for the community around. We have actually extended an invitation to our parents to enjoy this facility for free, especially during the evening or times that we school is not using it. The community is well invited to have opportunity to use the pool during weekends, especially when the learners are not using it. Therefore, we are looking at a facility that has elevated not only the school, but the community at large. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 7 nginyagia rĩu. Ndĩrakĩona cikĩhandĩte thaa 8 na ndĩrakĩona kũrĩ na arĩa megũtwandĩkĩire kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri citũ ikinya tiganĩte kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ, na ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo JJ arakiuga aratwamũkĩra kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũthara. Nancy Nyambura marĩ na Nancy Wanjiru nao magakiuga me mwena wa Rwaka. Nake Njoroge wa Trocadero arakiuga akĩrĩ kũrĩa mwena wa Eldoret Uasin Gishu. Na rĩu ndĩrakĩona kumania na hau tũgũkorwo tũgĩthiĩ Jipange na Viusasa ĩragĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mega matũharĩrĩirie na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na nĩa hihi mekinyĩtie na nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kumania na hau. Niĩ ngagĩtwo Ikua wa Mũciĩ wĩtĩkĩre ngorwo ngĩgũtwara mwena ũcio ũngĩ tũcemani ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gĩa na wĩroreri mwega, tũthiĩ kwa Jipange.